ngwenda gukugeithia mwiroreri wa Kameme TV mahinda-inĩ maya Ngai witũ atuhe nigetha turunge na tucirie horo wa kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni muoyo na kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu angikihoka na agitikie ni onaga manene. Njĩtagwo Mũtungatĩri Muchuku Kimani na Jesu ni mwathani ni ahonoketie ngoro yakwa na nyumite kanitha-inĩ wa PCA Dadora. Ngwenda tungurio ni kiugo kia Ngai gĩthĩ-inĩ wa Jeremia 1 mũraini wa 10 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, one umuthi ni ndagutua munene wa ndũrĩrĩ ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo ni athamaki, nigetha ũharanaganie na ũhenjanage na ũninage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Ngai arorathima ciugo ciake theru. Bora kwaria ciugo kana kĩongo kĩa kiugo gĩkĩ nĩ atĩ hinya wa ciugo cia kanua. Ngai witũ nĩ atũheire ciĩga itiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ, no he kĩĩga kĩmwe atũheire kĩrĩa gĩtũmaga ciĩga iria ingĩ itũũre na no kĩo kĩngĩtũma ciĩga iria ingĩ cithire, na kĩĩga kĩu gĩtagwo kanua kana rũrĩmĩ. Ciugo iria twaragia na ciugo iria tũtumũraga tũnua twitũ tũkĩaria nĩ cikoragwo cikĩrehe thayũ kana ikarehe ngũĩ, nĩ cirehaga ũiguano kana ikarehe ndigano, nĩ cicokanagĩrĩria kana cikahurunja. Na nĩkĩo mũndũ ũmwe oigire atĩrĩrĩ, ũtanahingũra kanua gaku-rĩ, ambe wĩcirie ũrĩa ũrenda kuuga. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, ũũgĩ wa mũndũ kana ũkĩĩgu wake ũmenyekanaga rĩrĩa atumũra kanua arie. Hingo ciothe mũndũ ambĩrĩria kwaria nĩguo kũmenyekanaga nĩ mũndũ mũthemba ũũ. Mũndũ nĩ atĩĩkanaga rĩrĩa ambĩrĩria kwaria, na mũndũ nĩ aconorithagia ona agetunyũkithia mũnyaka na kĩrathimo rĩrĩa atumũra kanua gake kwaria. Maandĩko ma Ngai moigaga ũingĩ wa ngoro nĩguo ũtũmaga kanua kaarie, na ciugo iria twaragia ciumanaga kuma kwĩ ngoro. Na nĩngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, ũũgĩ waku ũthimagwo na ũrĩa waragia. Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa bata wa kwaria nĩ kaba gũkira. Thaa ici nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mathũkangĩte, ona ihiko cigatiganwo, mũndũ akaingatwo wĩra-inĩ, ona mũndũ agekorera position kana handũ harĩa ararĩ nĩ eherio ho nĩ tondũ wa ciugo aririe. Rĩmwe aririe ena marakara na rĩmwe aririe ategũciĩciria wega, no cikaimwo thutha nĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma mũtũrĩre wake ũhũgũke. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai moigaga nĩ wega mũndũ kũmenyagĩrĩra ciugo cia kanua. Na haha Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atũhete hinya, na hinya ũrĩa atũhete wĩ thĩinĩ wa ciugo iria twaragia. Nĩ twaragia ciugo tũkahehenja, nĩ twaragia ciugo tũkang'aũrania, nĩ twaragia ciugo tũkahurunja, nĩ twaragia ciugo tũkomanĩrĩria. Na ihoya rĩrĩa ingĩhoya ta mũtungatĩri mahinda-inĩ maya nĩ atĩ Ngai agũteithie kũmenyagĩrĩra ciugo cia kanua gaku. Mwathani agũteithie rĩrĩa ũraria ũgacokanagĩrĩria andũ, rĩrĩa ũraria ũkomanagĩrĩria. Andũ arĩa othe matũrigicagĩria matibataraga tũnua twitũ ta matũ maitũ. Nĩ ngwenda gũcokera ciugo icio. Andũ arĩa othe ũcemanagia nao mũtũrĩre-inĩ matibataraga kanua gaku, matibataraga kanua gaku, mabataraga matũ maku. Andũ nĩ mendaga gũthikĩrĩrio mũno gũkĩra ũrĩa mabatiĩ kwarĩrio. Na nĩkĩo Ngai akũheire kanua kamwe na agĩkũhe matũ merĩ, nĩgetha waragia hanini no ũgathikagĩrĩria mũno. Ũũgĩ nĩ ũmenyekanaga na ũũgĩ mũndũ nĩ agĩagĩra naguo kumana na gũthikĩrĩria gũkĩra kwaria. Nĩ njũĩ twanaria tũgacinũrana, nĩ njũĩ twanaria tũgatemanga andũ ngoro, nĩ njũĩ twanaria tũkahukia cioneki cia arĩa angĩ, ona twanaria tũkera andũ matingĩhota, tio mabatiĩ gũkorwo magĩka ũguo mareka. Na ciugo icio macinyita ciahandwo ngoro-inĩ ciao cikambĩrĩria kũmera rũthũũro, na cikambĩrĩria kũmera rũmena, na cikambĩrĩria gũthombotha thogothogo, ona ningĩ mbara. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wa gũthiĩ agĩciragia na
akegiaga na ngui yene ahana mundu gucagia kigui matu na niwe wega mwiroreri wa Kameme TV ndungigucia kigui matu winuke utari na ruhara na winuke utari na kirema ni kuonania hingo ciothe mundu ambiriria kwaria ni abatie kwimenyerera muno Ngai arotuteithia twaragie ciugo cie muoyo Ngai arotuteithia twaragie ciugo cia kuriukia kiria gikuite hingo ciothe twambiriria kwaria tubatie kwaria na njira ya unabii tukiaragiria maundu ma miturire itu tumura kanua gaku Ngai ni akahete hinya kwariria maundu maria methi na nie njui no marahuke era wira ucio kinyete muico wira uyu no utwike munene era mutumia ucio wina kiha na ihoru ati no acanjamuke na kenye tumira kanua gaku kumiriria riangi Jesu kuria guothe athiaga aragia ciugo cie muoyo neraga andu umiririai mwikirei hinya arahukai mucanjamuke Ngai ni endaga twariria andu ciugo cire muoyo ona tukiaragiria andu aria angiri ni wega tuguthire tunua twitu kwaragiria maundu maria me maitu Ngai atuhete ciugo cia kanua kuhanda mbegu cie muoyo kuhanda mbegu cia mwihoko thiini wa muturire witu uria tuikaraga muthuri uyu aragiria ciana ciaku ciirage ni igatherema ciirage ni igakinyanira ciirage ni ikaneneha tumura kanua gaku kwaragia ciugo cia kirathimo o turia Isaka ariirie Jakubu o turia andu amandiko manaria ciugo cie muoyo tiga gwita mwana ng'ombe uguo ramwita rucio ni ukagaya ruona maithori na kiha gia kugwa na guthira gwa ciana ciaku cirathagira maundu manene na riria uraria ciugo ri aragia ciugo orongoreirie muoyo na uhotani na ni njui Ngai witu ni aguturathima gutiri undu utangicenjia maundu mathukaga ni atwambiriria kwaria maundu maria matagiriire maundu mathukaga ni atwambiriria kumaroga na ciugo cia tunua twitu Ngai endaga turathire maundu rathira mucio ucio waku rathira kanitha ucio tungataga rathira wira ucio rutaga rathira githomo kiu utaiguaga no kire ni ukwambiriria kuingira meciria-ini ambiriria kwariria situation riu ni kuri na kiama gikanu-ini gaku handu ha kwaragia ciugo cia kuraga aragia ciugo cia muoyo handu ha kwaragia ciugo cia kuhurunja aragia ciugo cia gucokaniriria kiugo kiu kwaragia na kiu uratumuka mandiko ma Ngai maiga muthenya wa mithenya ni tukaheana gitumi giakio na handu ha gukaheana gitumi kia maithori ri tikaba tugakiheana gitumi kia wega wa Ngai ati mwathani ndariria mundu murwaru ngimwira ni ukuhona na hinya wa Ngai ukiharuruka iguru riake ciugo ni ciumbaga ariria andu aria makinyete muico wao mumiririe no mekire hinya maguthaguthe na thutha mere Ngai ni ahotanagira andu aria mamwihokaga na aria mamwiragirira reke ngwire mwiroreri wa Kameme TV andu matikurigicagĩria ni kirio maheaga makurigicagiria ni uri utumaga meigue wi gatagati-ini kao kana riro makuhiriirie ciugo irio maragiria ri na mwihoko urio maheaga ri niguo utumaga andu makie ndugu nawe aragia ciugo cie muoyo na ni ugutiika aragia ciugo cie muoyo na ni ukugacira aragia ciugo cie na hinya wa Ngai na ni ukuona muturire waku ukiarahuka ugithi kuri utari weciria no uthie ugicemania na andu utari weciria no ucemanie nao Ngai agikuhingurira mirango utwike umwe wa hotani thiini wa muhuro wa riua huthira kanua gaku wega kahuthire wega kurehe maundu maria matariho Jehova mandiko ma Ngai moigaga aragia maundu matariho ta meho Ngai ni atuhete hinya wa ciugo citu twaragia maundu matariho ta meho uga ni ngagacira uga ni ngaikara gwakwa iga ni ngandikana uga ni ndiri yake rirendaga uga ndigucoka guthie maguru ringi na ciugo icio cia kanua ni cire hinya wacio hingo ciothe wambiriria kwaria wirathagira maundu mohotani o ta uria Ezekieli erirwo ni Ngai rathira mahindi Ngai no arathira no tumira kanua gaku Ngai witu akuonekanire Jesu murathime mukihuthira ciugo cia kanua kanyu kumba maundu matariho thiini wa ritwa ria Jesu rekei tuhoe thengio mwathani ni tondu wa kiugo giaku Ngai twaria kiugo giaku kiria ki muoyo na kiria kia uhotani teithia mwiroreri wa Kameme TV kwaragia ciugo cia muoyo na kurehaga thayu kuria gutari na rio ritwa riaku ritio na rikumio tondu wi Ngai uria uturaga tukihuthira tunua twitu reke maundu ma Ngai monekanage na magekeka thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia Ngai amurathime muno mugithi kuhuthira ciugo cia tunua twanyu kumba maundu matariho tondu ciena hinya mwingi ni Rev Muchuku Kimani kuma ya IPC and Dora Church. God bless you na Ngai amwike wega. Amen. Amen.